Aliwekewa PS Mkalenjin. Ruto haongei na yeye, anaongea na huyo P. Sasa alikuwa anakuja kwangu, anasikia Ruto na PS wamepanga mkutano, yeye hana habari. Sasa Alice wetu amekaa tu pale, hana kitu anafanya, hawesaidia mtu, anahangaishwa, ananyamaza tu. Na kwa sababu ni mama yetu mzee, nikamwambia vumilia tu hapo ukule mshahara kwa sababu ya watoto. Mĩario ĩno ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua mũthia-inĩ wa kiumia nĩ ĩroneka kũraraka minista Wahome ũrĩa wĩrehete o haha Mũrũka Kandara kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwao gũcokeria Gachagua. Atĩ nĩguo andetere rĩu onakorwo nĩ tũrakĩrĩka rĩko nake rĩ, mũndũ okaga gũgĩtangatha mũndũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ma, niĩ tũtirĩ twaria na mũndũ ũcio kuma rĩrĩa aumire thirikari-inĩ. Twataka kuniangusha kwa kazi yangu hakuwa, na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani, na niĩ nĩndaregana nake completely. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Na thengia wa Rigathĩ kũmũgathĩrĩria, Wahome augĩte ndarĩ na thiritũ o yothe ya gĩũteti na kĩama kĩu kĩa DCP, nawe nĩ mũruti wĩra mwĩhokeku wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ wathani-inĩ. Nĩorĩtie atongoria metheme na ũteti wa gũũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ hatarĩ gĩtũmi, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩakinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe a atongoria gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũka Kandara mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.